Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe rĩ wetagwo Juda rĩ, mũriũ arĩ na ariũ erĩ, marĩ atatũ. Na wa mbere akĩhikia mũtumia wetagwo Tamaru. Wanyita? Amũhikia rĩ, ũndũ wa waganu wa kĩmwana gĩkĩ rĩ, Ngai akĩmũraga. Wanyita? Juda we mwenyewe akĩona nĩ wega ĩ, mũtumia ũyũ wetwo Tamaru tondũ ararĩ wa cani yakwa rĩ, na nĩ arakuire rĩ, reke iringa rĩrĩ ningithie brother ĩno ĩngĩ yake. Akĩmũringithia. Nake arĩ mwaganu. Ĩĩ nĩwe kĩrĩa gĩatũmire Ngai amũrage tondũ arĩ mwaganu biũ, ũcio arĩ mwaganu biũ. Ĩĩ reke kwĩ horo. Ngai Ngai nake akĩarũka, akĩyũragĩra ũcio, hagĩtigara kamwe. Hatigara kamwe, mũthuri agĩka mathabu make ma naihenya mũno. Akĩona atĩrĩ, gaka ndaneana no ndona nĩ wakĩero gĩtune rĩ, onako nĩ gwĩka atĩa? Nĩgekũragwo. Nĩ ũramarĩa, nĩekũrĩa ona gaka. Anyita. Akĩmwĩra koguo yamba ũcoke kwanyu. Kaneneha rĩ, nĩngagwĩtĩra we ona kaneneha.